Wa Mombatha atĩ anga Mombatha gwathire indo ndeto icio nĩ ngwaria. Ona ndeto cia Mombatha icio. Mũtheri icio tigana tigana nayo. nacio. Ona ĩĩ ona no ngaciaria Nĩguo. tondũ andũ mahenetio haha. Kaba ngwĩre baba andũ mahenetio mũno. Ithuĩ tũtimũĩ ũcio ũrathiĩ kuga atĩ nĩ witũ, nĩ sister itũ, ti witũ na tũtimũĩ, na ndauga ti relative. Eh. Yes, ngeithĩka mũno na ngatho cia mwanya mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ, na ũrĩa ngĩcerangĩte gũkũ ũguo na ũrĩa tũgĩũkĩte gũkũ na gũkũ ndĩ nĩ kwa Dennis Mũtara mũciĩ, na nĩ ndagĩkorwo ngĩcemania na sister yake na ona Dennis Mũtara arĩ o gũkũ, na nĩ egũkorwo agĩtũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria biũ, na twagũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtheria maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na gũkũ na mbere online. Kwĩna andũ maraiga nĩ sister ciao nĩ megũkorwo magĩtũtheria maũndũ macio mothe, hena andũ mangĩ maraiga Mũtara e rehab ndagĩka ĩno, no tũthiĩ gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ gũgĩkĩrĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ manini, na o toguo ũrakĩona haha tũkĩrĩ na mũrata mũno wa wa mũndũ kĩgeni ta Dennis Mũtara, mũndũ ũrakoragwo akĩmũcutĩra video etagwo Solomon Ng'ang'a, nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mamũĩ kana Solo Videos, na kĩ ũyũ nĩ agĩkorwo agĩkĩnjĩra nĩ sister ya Dennis Mũtara, na tũkĩamba tũgeithio nĩ Solo wakaia tũgĩthiĩte he sister ya Dennis Mũtara. Yes, tũgeithie ũgĩtwĩra we mũkĩoine atĩa na Mũtara na mũrutanĩte kũ? Ngũnyitĩre ũguo. Okay, mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, nyambe ngũgeithie na ngeithi cia mwathani. Njĩtagwo Solomon Ng'ang'a, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, na njuge Mũtara nĩ mũrata wakwa ihinda inene kuma tũkĩrĩ anake, na kuma rĩrĩa ambirie gũkĩina agĩũka kũina nĩ agĩtũkorire, na nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno nake kuma nginya ona ingĩgatuĩka nĩ ngũgacĩra ũini-inĩ, tũkoretwo hamwe nake. Koguo nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ njũĩ mũno kuma mũciĩ kwao nginyagia ihinda rĩrĩ twĩ nake, ona rĩu no mũrata wakwa, ĩĩ. No nyende ũtherie kana we nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩaria haha na nginya sister yake, kwambia ũtherie ũtanambĩrĩria. Twĩ haha na nginya Mũtara, na no harĩa tũtanamwĩkĩra kamera-inĩ thaa ici, tondũ arĩ o process-inĩ ya gũkĩhona, na nĩkĩo twĩ haha nĩguo tũtherie atĩ Mũtara twĩ nake, na nĩkĩo twĩna nginya sister yake haha ũguo. Ĩĩ, koguo nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũkĩaria. Yes, thank you mũno. Koguo tũtiraria tũtarĩ na rũtha rwake kana rwa kana rwa family yao, tondũ tũkĩrĩ nake haha nĩ sister yake, na kwa ndagĩka ĩno no ũgĩtũgeithie na ũgĩtwĩre marĩtwa maku. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Eda Wambui wa Kamau. Mũtara nĩ brother yakwa, nĩwe ũnjokete. Hihi mũrĩ andũ aigana? Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twarĩ anana, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ atano. Anake atatũ na airĩtu erĩ. Eh. Yes, na hihi ndiũĩ kana tũkwambĩrĩria na he mũirĩtu tũronire kũrĩa nenda-inĩ agĩkorwo agĩkĩaria, hihi no ũkĩambe ũgĩtarĩrie ũgĩtwĩre ũcio nĩ wanyu wa kaigana? Eh, ũcio ũraria kũu ithuĩ tũtimũĩ na ti witũ, na ona tũtirĩ twamuona, na ona ti relative. Aca, tũtigĩtwo tũrĩ erĩ, no ũcio ũmwe nĩwe ũcokete Mũtara na akoragwo Kiambu. Koguo ũcio ũrauga nĩ witũ na ũrĩa akĩũĩ atĩ mami amwĩraga, macio mothe nĩ maheni. Ithuĩ tũtirĩ sister ũngĩ na ti witũ. Eh. Koguo maũndũ macio mothe aigaga ti mama macio ma megiĩ mama wanyu amwĩraga? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ ti witũ. Korwo atĩugaga nĩ mami aramwĩra, korwo nĩ witũ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩambĩte kwĩrwo, na ithuĩ tũtimũĩ. Ũcio ũrathiĩ kuga atĩ nĩ witũ, nĩ sister itũ, ti witũ na tũtimũĩ, na ndauga ti relative. Eh. Na nĩ mũtirĩ nginya handũ mũrĩ Ona mwacemania tũtirĩ nake? twamuona, niĩ ona niĩ ndĩramuoneire gũkũ social media. No arauga Dennis Mũtara nĩ amũĩ, hihi nĩ ũrakoretwo ũkĩmũũria kana nĩ amũĩ? Dennis no amenyekane kũringana na ũrĩa rĩu nĩwona nĩ celeb na kũu oĩkaine nĩ andũ aingĩ, nginya ona mũndũ rĩngĩ ona matarĩ maikarania nake handũ. Koguo we no akorwo akiuga nĩ amũĩ kũmuona, kũu kũngĩ amũĩ niĩ ndingĩhota gũtarĩria kũrĩa moyaine nake. Tondũ we nĩ akĩũĩkaine, rĩngĩ no amũmenye nĩ nyĩmbo ciake, rĩngĩ no makorwo nĩ mũrata wake, no ti witũ. Hau ha gũtheria noho ndĩratheria, ũcio ti witũ. Eh. Sawa, thank you mũno. Nĩ wakĩigua ũcio ndakĩrĩ wao, na tũgĩthiĩ na mbere hakĩrĩ na ndeto ĩngĩ ĩragĩkoretwo ĩkiumĩrĩtie, tondũ niĩ ndamaka nĩ gũkora Dennis Mũtara gũkũ mũciĩ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ aragĩtwarirwo rehab, na ndiũĩ kana process ĩyo ĩkĩrĩ oho kana no nĩ harĩa atagĩthiĩte no ĩgũcoka agĩgĩthiĩ. Eh, ha gũthiĩ rehab, ha nyambe therie hau. Mũtara ndarĩ rehab, no nĩ twarĩ tũthiĩ rehab ĩmwe na tũgĩtĩrio, so tũtiahotire gũthiĩ. Mũtara twĩ nake gũkũ kuma twauma nake Mtwapa Mombatha, so Mũtara e gũkũ mũciĩ na tũikarĩte nake gũkũ, ndarĩ kũndũ atwarĩtwo rehab. Mũgĩtĩrio nĩkĩ hihi? Nĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu ithuĩ twerwo tũtikambe gũthiĩ rĩ, tũtiatindĩrĩire, ithuĩ no gũikara twaikarire na Mũtara, no tũkĩrĩ ona process yake ya gũthiĩ check up. No koguo Mũtuapa nĩ inyuĩ mwamũrutire? Mũtuapa nĩ niĩ ta niĩ ndĩ Wambũi, niĩ nĩ niĩ ndathire nginya kũu na arĩa twanyitanĩire nao, na ngĩthiĩ tũgĩũka nake na kairĩtu kangĩ getagwo kanisi gakwa, getagwo Yvonne, na tũgĩkora andũ angĩ arĩa magĩtwetereire kũu, twanyitithanĩtio nĩ Nũngari. So Nũngari nĩwe warutire wĩra ũcio, agĩtũnyitithania nĩgetha ahote gũkinya kũrĩa, ngĩkora njetereirwo nĩ arũme angĩ, tondũ ndingĩahotire na ndiamenyaga nĩkũ ndathiaga. Tũgĩthiĩ na tũgĩkĩmuoya na tũgĩũka nake tũkĩingĩra nyũmba ĩno gũkũ gwake tũrĩ, na nginya thaa ici arĩ o gũkũ nyũmba twĩ nake. Hihi Mombatha aikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Na nĩ mũramenyaga kũrĩa arĩ? Nĩ mũraragia? Niĩ Mombatha niĩ arĩikarĩte mĩeri 2, no niĩ nĩ twaragia na thimũ nake, tondũ nĩ tũikaraga tũkĩaragia na thimũ, na rĩrĩa ndatua gũcera nĩrĩo ndĩrokaga. No rĩu he ihinda rĩa gũthiĩ, niĩ Mũtara ndanjĩrire nĩ athiĩ Mombatha. Ndacokire kũmũhũrĩra thimũ, o ũrĩa mũndũ tũhũranagĩra thimũ, akĩnjĩra ĩhĩ ndĩ kũndũ hena mũndũ mũrata wake ũramwĩtire Mombatha. Ngĩmũria ũ, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ndĩkwĩra. So tũgĩikara o tũkĩgeithania, ũrĩ wĩna thayũ? Akanjĩra ĩĩ niĩ ndĩna thayũ kũrĩa ndĩ, o ũguo o ũguo. Na tondũ mũndũ mũgima ti mwana rĩ, na nĩ ũraigua nĩ arakwĩra ena thayũ rĩ, na mũraria ũrĩa mũraragia rĩ, niĩ ndacokire kuona maũndũ macio mangĩ ma gũthũka thutha-inĩ, tondũ ndanjĩraga kana nĩ aragerera maũndũ moru e kũu. Na kwa ndagĩka ĩno ndiũĩ hihi Mũtara hena rĩngĩ ũteithio angĩkorwo agĩbatara o wothe, rĩngĩ ta gũthiĩ rehab kana maũndũ ta macio, hena ũteithio arabatara? Ĩĩ no abatare, tondũ nĩ arabatara a relax, nĩgetha acokererie ihoya rĩrĩa tũngĩhoya, nĩgetha acokererie no abatare ona rehab ĩyo, nĩgetha mind ciake icokanĩrĩrie, ona okorwo nĩ ahunjia acio megũcoka moke rĩ, kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndũngĩoya mũndũ ũyũ ũthiĩ ũmwĩre atĩ wamwĩtĩra ahunjia ndagĩka ĩyo atarĩ sawa, nĩ nginya akorwo e sawa, nĩgetha ahote kũmenya nĩ atĩa arerwo, atĩ ona kiugo gĩkĩhunjio kĩa Ngai nĩ araigua, koguo hatingĩkorwo hena thĩna. Thengiũ mũno, ndiũĩ kana hau thutha he mũndũ wĩna kĩũria. Okay, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ gũkũ online, Solomon, na we ta mũrata wa Dennis Mũtara, rĩngĩ sister yake no aremwo rĩngĩ gũgĩkorwo rĩngĩ agĩkĩarĩria aya marakĩandĩka maũndũ matiganĩte. Nĩ tũronete harĩ na mũini ũrarĩ o gũkũ kũrĩ Dennis, na arakorwo we nĩwe ona actually ũraugaga Dennis e rehab. Hihi we ta mũini, rĩngĩ kũrĩ mũini ũcio na mũrata wa hakuhĩ kwĩ Dennis, ũngĩra atĩa andũ aya mararia mĩario mĩingĩ online? Ingĩmera ndeto ithũkagio nĩ gũtenderio, na korwo no tũcokie mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire, maũndũ no magĩrĩre, tondũ nĩ andũ aingĩ maragia tu nĩguo mũndũ agĩe na content ya ũndũ ũrĩa arenda kana agĩe na viewers aingĩ. Andũ aingĩ ti kwenda marenda gũteithia Mũtara, aca. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga, mũndũ ũroka akauga ndeto atambĩte kũria family nĩ kũhĩtia arahĩtia. Gũtirĩ handũ hatarĩ mũndũ ũrĩa waragia, koguo korwo no hagĩe mũndũ ũkwenda kũmenya ũhoro wa Mũtara kuma mũciĩ nginya ũrĩa athiĩte na ũrĩa ara progress, no morie sister yake, tondũ akĩrĩ haha rĩ, ndũbatiĩ gũka kũria na Mũtara no aremwo gũcokeria ciũria wega, koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ kwaria na sister yake na nĩ egũgũtarĩria ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Yes. Rĩu rĩngĩ hihi ta aini ũguo, rĩngĩ no twende kũmenya kana no twende kũmenya hihi kana rĩngĩ we ta mũini, kana hihi kũrĩ na mĩbango o yothe rĩngĩ aini mabangĩte ĩkĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis? Ũndũ wĩgĩmainie na aini, thaa ici ndingiuga he ũndũ aini mabangĩte, no ti kuga aini matingĩbanga, koguo andũ mangĩkorwo na mũtaratara mwega no tũmenye ũrĩa tũngĩcokereria Mũtara, tondũ ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũkũmũte atĩ tondũ nĩ wamũteithirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, aca. Ona igũrũ kwĩragwo atĩ nĩ kwambaga gũkirwo rĩrĩa mũndũ ũmwe tu angĩhonoka, koguo korwo no tũhonokie Mũtara acoke track-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na acoke to sense yake meciria make wega, ahote kũinĩra Ngai, ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũngĩteithia. Na aini matingĩrega, no harĩa thaa ici hatirĩ na mũtaratara, no rĩrĩa ũkũgĩa ho ona ithuĩ no tũkũingĩrĩra. Ĩĩ. O, nyambe njoke he sister yake hanini na sorry to ask this, ona tikwenda kũria maũndũ maya mothe. Hihi we no ũkorwo rĩngĩ wonaga tarĩ kĩ gwathire na mbere he Dennis Mutara? No, tondũ he maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩario, makoragwo makĩario online. Hihi maũndũ macio we nĩ ũmoĩ, no ũkorwo ũkĩona tarĩ ma, kana we wĩciragia nĩ takĩ? Ithuĩ ona ithuĩ ona to niĩ, ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ona ithuĩ tũtimenyaga, nĩ kũrigwo tũrigagwo nĩkĩĩ gwathire tondũ kwambirie oro kahora. Na ũrĩa tũĩ Mũtara nĩ mũndũ wendete Ngai mũno kũringana na harĩa aumire o harĩa kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria. Nginya ona kũina rwĩmbo rwake, ona nyĩmbo ciake nĩ mũiguaga ingĩ nĩ cirutĩtwo Bible-inĩ. Rĩu nĩ kũigua tũiguaga, macio nĩ kũigua tũiguaga, no ithuĩ tũtikoragwo na ũma atĩ ũrĩa ingĩthiĩ ndũgame atĩ ng'ania nĩ ekirwo kana gwathire ũũ. Rĩu ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga no no twende akorwo agĩteithĩka, acokerere maũndũ-inĩ make, na nĩgetha ona ngoro citũ cikorwo cikĩhorera. Hihi mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkorwo akĩaranĩria na Dennis Mutara, na ona niĩ ingĩ support ũguo Solomon Ng'ang'a agĩkorwo akiuga, andũ a gũkorwo tũgĩkinyĩra Mutara direct kaba kũgerera harĩ we, na ndiũĩ kana we wĩ comfortable na ũhoro ũcio. Andũ a gũkorwo magĩkinyĩra atĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ arenda gũkorwo akĩra Dennis Mutara no agerere harĩ we. No we wĩ comfortable na ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũkinyĩra Dennis Mutara no akorwo akĩgerera harĩ we, tondũ harĩ kĩrĩ na andũ marakĩmũhe maũndũ mangĩ matigara, ona mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũka kũmuona. Nĩ wega, nĩ wega ona mũndũ ũngĩkorwo agĩũka kũmuona, tondũ ona ta rĩu ndarakoma, ndakomaga, thimũ itũraga kuma rũcinĩ nginya ũtukũ, nginya ũgabocwo rĩu kuoya thimũ ĩyo. Angĩ ona maũndũ marĩa maramwĩra ti maũndũ mena bata, angĩ nĩ mokire, mũndũ ũcio ũkona ndarĩ na ũteithio auma naguo, rĩngĩ mũndũ no maũndũ make arecaria. So niĩ no nyende ona mũndũ ũrĩa ũramũria ciũria, angĩ maramũria ciũria thimũ-inĩ, nginya ona we mwenyewe, ona we nĩ mũira, ona angĩtua kũrio, arabocwo kũnjĩra oya thimũ ĩno. Kũrĩ aingĩ mũno ndĩramoya, ndoyaga makamera, akamera tũgekĩra loud speaker, akamera ũcio nĩ sister yakwa, ũrĩa ũrenda kũnjĩra mwĩre, na e haha nĩ ekuga kana nĩguo kana tiguo. Nĩwona? Rĩu koguo rĩ, ũgakora mũndũ ũcio rĩu waigua niĩ nĩ niĩ ndĩraria rĩ, aingĩ ao nĩ kũrenga mararenga thimũ. Na mageria kwĩrwo manjĩre ũrĩa mekwendaga kuga, gũtirĩ na thiri nake. Na nĩ ũkũmũria tondũ akĩrĩ harĩa kana nĩguo kana thimũ nĩ niĩ ndĩraria nayo yake. Tondũ we haha nĩ ũkũmũria. Na namba ĩrĩa nene ndaria, ndoya thimũ ndauga ĩ ũhoro waku, mageithania, maigua hanini akarenga thimũ. So niĩ no nyende ona mũndũ nĩ athiaga, ũkĩenda gũthiĩ nĩ kũhona ũrahona, ũkaigua matũhũhũ marĩa ũraheo rĩngĩ amwe thimũ-inĩ, ũgacoka oro harĩa uma. Tondũ ndarakoma nĩ mathimũ ũtukũ na mũthenya. Hihi no ũkorwo rĩngĩ ũkĩheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ angĩteithia Dennis Mutara, ona ũteithio o wothe. Thaa ici hena andũ, andũ nĩ mokire na maũndũ maingĩ mũno, na matũhũhũ macio ti matũhũhũ, andũ aingĩ mokaga nginya na irĩra ũrĩa mangĩteithia mũndũ. Hihi no ũkorwo ũkĩheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na maũndũ macio mothe, andũ okorwo akĩra Dennis direct na mwĩrĩ wake ũkorwo ti mwega rĩ, hihi no ũkorwo ũkĩenda kũheana namba yaku? Hau ndauga ũrauga ha matũhũhũ, he angĩ amwe ao, ndauga amwe ao, arĩa mara amwe ao arĩa maramũhe rĩngĩ matũhũhũ mangĩ ona ma tene maragia, ũkaigua mũndũ ũcio ndauma ũteithio-inĩ oke amũteithie, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũria ũhana atĩa, ũikaire atĩa ũguo. No niĩ no njũrie o ũguo, mũndũ nĩ ahũrĩre thimũ, anjĩre atĩrĩ, ĩhĩ ndĩrenda Mutara kĩ kĩ ũguo, tondũ ona ahũra ya Mutara no nawe no niĩ ndĩramĩoya. So niĩ hatirĩ na thĩna. Kĩheane namba yaku, andũ a matirĩ makĩhũraga Mutara. 0708 88 08 94. Cokera rĩngĩ. 0708 88 94. Na we nĩwe? Niĩ njĩtagwo Wambũi. Na wĩ sister? Ndĩ sister ya Mutara, nĩwe ũnjokete. Nĩ niĩ mũkũrũ harĩ Mutara. Yes, thank you mũno. Ndiũĩ kana he mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ, kana Solomon Ng'ang'a nĩwe ũgũtũrĩkĩria, ndangĩaga kaũndũ angĩtwĩra ka mũico. Na Mutara no, ona Mutara nowe ũgũcoka haha oke atwĩre. Mana maũndũ macio mothe makorwo magĩkwo atĩ nĩ mama. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere kũhoera Mutara, na nĩguo maũndũ make macokerere wega, nĩ tondũ nĩ mũini, nĩ mũndũ ũgocete Ngai ihinda inene, na nĩ tũkoretwo nake matukũ maingĩ. Koguo niĩ nĩ njũĩ no ihinda inini acokererie, na nĩ wega tũthiĩ na mbere kũmũhoera, na tondũ nake nĩ etĩkĩrĩte gũcoka raini-inĩ, na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũmũririkana. Ũguo tu noguo ingĩra mwĩroreri. Na maũndũ mau mangĩ marario maingĩ, nĩ gũthũkia marathũkia ũhoro ti gũthondeka. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Yes, thank you so much. Ke tũgeithio nĩ Dennis Mutara. Ndagĩka ĩmwe atwĩre kana maũndũ macio nĩ mama. Yes, eroreri a Kikuyu Star TV ndakĩmũgeithia na ũrĩa mũrakĩona twagĩũka gũcerera our dad mũini wĩ ngumo ta ndegwa ndũi ũĩkaine ta Dennis Mutara, na nĩmwagĩkĩona riri wa Ngai ũkĩrĩ hamwe nake, mũgarũ na ũrĩa andũ maragĩkiuga atĩ ndiũĩ kĩ kĩ kĩ. Twagĩkĩona akĩrĩ chonjo ta korwo ndĩkĩhanya ũguo uko chonjo tera andũ aya wĩ chonjo. Ah, mimi niko sawa. Ah, na ndikiri ũguo na Ngai. Nĩguo nĩguo. Na nĩ gĩcoketie ngatho nginya nĩ family yakwa gũkĩndora, my sister na andũ angĩ aingĩ, ma neighbors nimewaona. Kabisa. Rĩu niĩ nĩ njoketie ngatho, no ndiĩ ndikwenda kwamba gũ-comment ũndũ Ona gũtirĩ ũndũ wa ũra-comment. Mombatha. Ii. Atĩ anga Mombatha gwathire indo ndeto icio nĩ ngwaria. Ona ndeto cia Mombatha icio. Mũtheri tigana nayo, ona ĩĩ ona no ngaciaria. Nĩguo. Tondũ andũ mahenetio haha, kaba ngwĩre baba, andũ mahenetio mũno. Anyway, hiyo okay, nimesalimia mafans wangu. Yes, so koguo eroreri a Kikuyu Star TV nĩ mwagĩkĩona mamwĩko chonjo, na reke tũhutie rũmwe. Andũ marĩtuonaga makoria twarathime irũkũ, no gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathime irũkũ, no gũkũ kwa Ngai. Woo. Na tũrĩ andũ a Ngai.